Hata muthuri mu Kristiano. Muthuri dai. Dayo. Bwana ni aoje. Dayo ni atumia kani athuri. Aje ni atumia. Aya. Let me tell you. Wagireire guthi kuria gicunje giaku gia 10 mbere ya gutwara kanitha-ini. Ni mandiko marauga. Woe gicunje gia 10 ti utware kanitha-ini. Avana. Mandiko marauga guo momene. Ni mandiko. Akiri Biblia. Turutire ha. Atiriri. Nega kwira nginya kirio kuria. Ndureke nguguuririe mandiko. Ne gwetete muhihano. Atiriri murio. Ndiraguthomera ibuku ria Ngai. Uri uguthie gwika wainuka. Wathie rutha na wagiriire gwika ati thoma ndugathie rutha utari mbeca akorwo utari ugere hare hare wanjiko wa gitunga rimwe ria negere wa gatu ambia kunengere wa rubanji mukarenganaga muicio haya gucokerithia mathani na nguguthomera nginya na githungu tondu ciugo imwe cia gikuyu ri mathani ni atia gucokerithia mathani na githungu ri ni Deuteronomy ni ibuku ria Deuteronomy riu nguthomere na gikuyu kirio kurigo tuya tuthomera ki na githungu kana kwenda yambe nguthomera na githungu njoke thomera gikuyu thomera na gikuyu kenya be nguthomera na gikuyu gucokerithia mathani 10 na icio na 14 kamuhari ni ka 22 no muhaka urutage gicunje kia umithio o wothe wa irio tathikiriria no muhaka urutage gicunje gia 10 kia umithio wothe wa irio iria ihanditwo mugunda waku mwaka o mwaka we mugunda waku uriku ni uyu guku kwa Inoro akiri kuo we handaga no karima haya urute mwaka o mwaka na riri ni ukariagira gicunje kiu gia 10 mbere ya Jehova Ngai waku we ukaria ini akiri we uraria urathoma Deuteronomy cigana gucokerithia mathani 14 kamuhari ni ka 22 Deuteronomy 14 22 congera reke njokere no muhaka urutage gicunje gia 10 no muhaka urutage gicunje gia 10 kia umithio wothe wa irio iria ihanditwo mugunda waku mwaka o mwaka na riri ni ukariagira gicunje kiu gia 10 mbere ya Jehova Ngai waku o handu haria agathura niguo amurithie ritwa riake riikarage ho o gicunje gia 10 kia ngano yaku kia ndibei yaku na kia maguta maku ona marigithathi ma ndoru ciaku cia ng'ombe ona cia mburi nigetha mwirute gwitigira Jehova Ngai waku hindi ciothe nawe ri hindi ria Jehova Ngai waku agakorwo akurathimite kariu ithu na mucara akurathimite ithu na mucara ithu na mutimia ithu na kana ukiagite ukirathimwo niki na hihi wone ati njira ni gukuraihira na igatuma uremwo ni gukua gicunje giaku gia 10 ugitware ni undu wa uria handu hau ni undu wa okay kajokere cokera nawe ri hindi iria Jehova Ngai waku agakorwo akurathimite no hihi wone ati njira ni gakuraihira ni gatuma uremwo ni gukua gicunje giaku gia 10 ugitware ni undu wa uria handu hau Jehova Ngai waku agathura ha kuiga ritwa riake hagakuraihirira ri ni ugakurania na mbia ako ni ugethete irigo wendie ako ng'ombe yaku ni njiaru gitegwa wendie ukuranie naki na mbeca ukuranie na mbia ucoke wike atia na bata tiredi mwarutire kukuria gatukuyu na cio mbia icio uciohe ucikuwe na guoko uthie o handu haria Jehova Ngai waku agathura ugure nacio kiria giothe ukeyendera na ngoro yaku utigio tanagura handu haria Ngai agethurira ni atia tani Ngai ri niwe wombire thi ino that is true niguo thi ino yothe ni yake haria urakena ri onake Ngai ni akena ni akenaga ungithura guthie Naivasha ri Ngai ndai na problem hatire handu akwirite ati we utware ni hari nyu muguthura nau na nyira irimu na Ngai waku aya ugure na cio kiria giothe ukeyendera na ngoro yaku ona gwatuika ni ndegwa kana ndurume kana ndibei ona kana mbinyo
ona kana mbinyo kana o kindu kiria giothe ngoro yaku ikwenda nawe ugikirire o kuu mbere ya Jehova Ngai waku wanyita ugikeragira we mwene ona andu othe a nyumba yaku you in English. Ngũthomera na Gĩthũngũ. Rĩu ngũthomera rĩrĩ gũkũ ngĩithĩ ndwanyita. Reke tũthiĩ nginya kamũharika rĩrĩ ka 25. Nĩguo. Sell your produce and take the money with you to the one place of worship. Spend it on whatever you want. Beef, lamb, wine, beer. Kereria wito, netura gũcoka